Bururi wa Japan muciĩ wa Yokohama nĩkuo President Uhuru erĩgĩrĩirwo gwikinyia kigomano-ini kia mũgwanja kia TICAD. Mamwe ma maundu marĩa mekumũrĩkwo harĩ Kenya kigomano-ini giki nĩ maciaro ma kigomano kĩrĩa kĩrĩga gũtabanirio gũkũ bũrũri-inĩ gĩa kwaririo ciĩgiĩ ũtonga wa maĩ-inĩ. And so one of the things that is going to happen in Yokohama is a review of the progress. How far have we come? What are the new areas like the blue economy we are talking about? And you know that Japan is very well developed in terms of its blue economy. Kigomano giki oho nĩ gĩgũtema njĩra ya kwandandũra wonjoria wa indo iria ciumaga bũrũri wa Japan makĩria kũrĩ onjoria anini. And so part of the discussions we'll be having with them is how we can provide a framework of support where SMEs can access both support in terms of finance, in terms of technology, in terms of capacity. Kũringana na baruthi wa Kenya ũrĩa ũrũgamagĩrĩra mĩhang'o ya Japan Solomon Maina, Japan ĩrĩ na kambuni makĩria ya 50 gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩteithĩrĩirie harĩ mĩeke ya mawĩra ona kwaramia igoti rĩa bũrũri. Gatagatĩ-inĩ ka mangĩ nĩ mũbango wa thirikari wa ugima wa mwiri kũrĩ Akenya othe, na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Kenya itanyitwo gũtambũrũkia kigomano-inĩ gĩkĩ kuona nĩ ũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa marĩa makoretwo makĩhũrwo njeki nĩ bũrũri wa Japan. Kenya alongside Senegal and Ghana were picked up as pilot countries for universal health care. Kigomano gĩkĩ gĩgatiriho tarĩki 31 mweri ũyũ gũkũ Kenya nayo ĩkĩrĩgĩrwo gũgathagania kigomano ta gĩkĩ kĩrĩa gĩkarehe mabũrũri matiganĩte mweri-inĩ wa 11 gĩa kwarĩrĩria wonjoria. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.